Thengio, njĩtagwo Daudi wa Chris na haha ndĩ kwa Esther Githithi na tuoka muthenya wa umuthi nĩ tondũ wa ũrĩa andũ marorania nĩgetha muthenya wa umuthi tumenye ũma na ũrĩa kũrathire muthenya wa ira ũndũ wĩgiĩ Esther na ndĩ kwake mũciĩ na twĩna muthuri wake, twĩna mamu wao na twĩna baba wa muthuri wake na arata na brother ciake, no nĩ tũrenda o ene kuma kanũa-inĩ kao nĩgetha nganja ithire nĩ tũrenda tũmenye ũrĩa wothe gũthiĩte na mbere nginya haha tũkinyĩte, tondũ andũ nĩ marauga Esther ndararĩ mũrwaru, andũ makauga makorwo nĩ gĩkuũ kĩa Esther ghafla, nĩgetha ithuothe tũnine nganja nĩkĩo tuoka haha na tuona wega nĩgetha muthuri wake we mwene akorwo akĩaria ũndũ wĩgiĩ Esther na mamu wao ona baba wao na brother ciake, tondũ marĩ o haha o mũndũ kiugo kĩmwe kĩmwe na makĩria muthuri wake ũgwĩtwo Kamau nĩ mũini twendete onake na nĩ akarĩte na Esther wega, nĩkĩo tũroya kamweke gaka na nĩkĩo tauga ithuĩ ta mashabiki ma mũndũ ũgwĩtwo thondeka tũtigakĩoe kĩndũ gĩtakĩrĩ kĩega. Thengio, ithuĩ nĩkĩo tauga ta family nĩ tũkwenda kuga na twĩre mashabiki marĩa ma Esther nĩgetha makorwo matarĩ na nganja rĩngĩ. Ngwenda muthuri wake akorwo agĩtwarĩria nĩgetha atwĩre ũrĩa kũragĩthire kuma kĩambĩrĩria kĩa ũhoro. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Kamau. Thank you very much. Wa mbere kũmũgeithia ngũmũgeithia na ngeithi njega cia wendo wa Mwathani. Njuge ithe witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. No njage ciugo nyingĩ cia kwaria. No nĩ atĩ ũndũ ũrĩa kũrĩ mũndũ gwĩtwo Samuel oigire atĩ yes, Samuel oigire atĩ ithe witũ we mwene nĩwe ũraganaga na no tũmaga gũtũrwo muoyo. Sulaimani nake akiuga atĩ o mũndũ kũrĩ ũndũ ũmũrutaga gũkũ mũhuro wa riũa, ũguo gũtirĩ mũndũ umaga thĩ ĩno na ũndũ wa gĩtũmi gĩake. Na mahinda marĩa Esther make marakinyire ma gũthiĩ hatarĩ nganja nĩ arathire o ũrĩa gũthiagwo na arakĩgera njĩra ĩrĩa ĩgeragwo nĩ andũ othe. No nĩ atĩ Esther ndanarwara ndwari ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩneene, tondũ Esther no ta wiki ĩmwe kana wiki ĩmwe na nuthu akoretwo ũguo akĩgio nĩ mwĩrĩ, na ti kũgio atĩ kũrĩa kũneene, no ũrĩa mũndũ akoragwo akaigua mũthĩ, akaigua rũciũ, akaigua mũthĩ, na ona ira rũcinĩ arokĩrĩte oro wega na areka maũndũ make marĩa mũtumia ekaga rũcinĩ, na mahinda ma thaa 8 ũguo arakorwo nĩ kĩũndũ kĩramũkorereire na nĩ arakoretwo akĩrĩ mũrore, ũguo arakĩkoretwo arĩ ndawa-inĩ, no kĩũndũ kĩu kĩrakorwo nĩ kĩramũnyita na njĩra nene na kĩramũtoria. Ũguo Esther ndanarora ndwari ĩyo ĩngĩrwo atĩ ndwari nene, na nĩkĩo andũ aingĩ mararigwo nĩkĩ kũrathire, tondũ andũ matinamenya ndwari ya Esther. Ũguo ndĩrakinyĩte ndwari ĩrĩa ya gũtangathwo atĩ yume na nja, atĩ nĩgetha andũ othe makorwo rĩngĩ nĩ mekũmĩmenya. Ĩrarĩ o ndwari ĩrĩa ya hwainĩ, ũgathiĩ thibitarĩ, ũgathiĩ ũkanyua ndawa, ũgathiĩ ũguo, ũguo ĩrarĩ o ndwari ĩtarakĩrĩ nene, na tũtirũ tũngĩkiuga tiga tũkiugire atĩ ithe witũ nĩwe mwene maũndũ mothe, na mũrathimwo mũno nĩ ithe witũ na mwĩke maũndũ mega. Baba witũ ũrĩa wonaga hitho-inĩ aromuona. Shalom, shalom. Thengio, thayũ. Thengio, ũcio etagwo Kamau na nowe muthuri wa Esther, na tondũ nĩ ũmĩrĩirio na ithuĩ mashabiki nĩ ngũkĩenda tũkĩũmĩrĩrie, na ngwĩciria no waigua ndwari yake ũrĩa ĩrarĩ. Rĩu twĩna mamu wa Esther, nake nĩ ngwenda tu auge kiugo kĩmwe kũringana na ũrĩa agũkĩteithio nĩ Ngai. Ndamũgeithia na ngeithi cia Ngai witũ. Niĩ na niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga ndingĩaria maũndũ manene ma Esther, tondũ nĩ twarĩ nake Ramithi twarĩ nake na agĩũka gwitũ, magĩũka na muthuri wake na tũkĩaria nake na magĩcoka makiumagara na magĩthiĩ Rũirũ, na agĩcoka akĩhũrĩra thimũ, ona Friday nĩ ahũrĩire thimũ, ona Saturday nĩ ahũrĩire thimũ. Ũguo mũthenya tũtanaria na cikũ no ira tu tũtanaria nake. Ũguo rĩ ndĩ na wĩira atĩ cikũ ndarwarĩte mũno, ararwarire ndwari ya ihinda inini.
no rĩu rĩ tondũ Ngai nĩwe ũheanaga na nĩwe woyaga niĩ ndirĩ na ũndũ ingiuga no njĩrire Ngai wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru na Ngai witũ amũrathime nĩ ũndũ wa kwĩtĩka mbu. Thank you. Ucio nĩ mamu wa Esther na twĩna baba wa muthuri wa Esther nake haha onake nĩ njũĩ ndangĩaga tu kiugo kĩmwe angiuga na tũgĩe na brother yake ũmwe. Baba witũ. Mũrega inyuothe. Njĩtagwo James Ngara. Kamau nĩ mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ na nĩciarũnda ciana ingĩ nyingĩ na Esther nĩ ndĩmuoyo kahinda karĩa makoretwo menake no ndwari yake ndinakorwo ndamĩkorera na ndinamĩigua ithuĩ twanyita riboti hwaĩ ũtukũ na rĩu tondũ maũndũ mothe nĩ ma Ngai na gũtuĩka tũgwĩtĩkĩra na Ngai atũhe hinya wa kũũmĩrĩria na maũndũ mothe tũmĩige mbere ya Ngai na mũtaratara wothe tũhoe Ngai ũtuĩke wa kũhinga na irathimo ciothe cikinyie ciana icio ciothe ciake na tũre kawaida wa Ngai mahinda-inĩ mothe. Ũguo tu, thank you. Thank you. Nĩ tũrĩ na brother ya Esther ũrĩa maciaranĩirwo hamwe no nake no wega atwĩre kiugo kĩmwe. Mũrega, njĩtagwo Isaac Kimani, nĩ niĩ brother ya Esther. Ndirĩ na maingĩ ma kuga, no kuga Ngai akorwo na sister yakwa na kĩrĩa kĩa happen nĩ maũndũ ma Ngai na gũtirĩ kĩndũ tũngĩkiuga. Thank you. Thank you. Wega no kwĩyũmĩrĩria tondũ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ndenda mũtumia ũyũ nake arie ndagĩka ĩmwe tondũ nĩ mami witũ onake na nĩ hakuhĩ mũno na family ĩno. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Enda Njoki na ndĩ nyina wa Esther. Gũkũ nĩkuo Esther okire na Esther nĩ tũramwendete mũno tondũ ararĩ mũtumia mũhoreri, mũtumia wendete andũ no ũrĩa kũrathire nĩ tũramakire tondũ tũtirakoretwo twaigua ndwari ĩyo yake no nĩ twagwĩtĩkĩra ũguo Ngai arekire. Ngai ndahĩtanagia ũndũ, arekire ũrĩa kwagĩrĩire, tũkuga ahurũke thayũ. Thank you. Kaira tũcokete he mũndũ ũgwĩtwo Kamau arĩwe mũthuri wa mũndũ ũgwĩtwo Esther. Tũrĩ ona ini me gũkũ na no nyende onao marie ciugo igĩrĩ tondũ nĩ arata a Esther. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Simon K, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Peresu me haha na no nyende tu mũndũ agwete o kiugo kĩmwe tu Peresu tondũ nĩ njũĩ ũrarĩ mũrata wa mũndũ ũgwĩtwo Esther na ona mamu haha mamu taugaga kiugo kaira mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa oke. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Hana Njoki na Esther nĩ mwana witũ na rĩrĩa okire gũkũ ambire kũrehwo gwitũ mũciĩ nĩ mwana tũrendete mũno no tũtiraiguĩte kũrwara gwake. Ona mũthuri ũcio ũrahũrĩire thimũ ndĩambĩte kũmĩtinia no tũgagĩcoka tũrakĩaranĩria. Na nĩkĩo muona tũcereirwo ũguo tondũ tũtinahota gũkoma tondũ kũrĩ ũndũ hapenaga mũkaga gwĩtĩkia no tũtirĩ ũndũ tũkuga Ngai ekĩte kwenda gwake na ahurũke thayũ. Mwathani amũrathime. Thank you, thank you. Nke tũgĩe na mũndũ ũngĩ ũkuga kiugo kĩmwe haha. Ũyũ nĩ mũini maratindaga na Esther na nĩkĩo agĩũkire. Niĩ na niĩ njĩtagwo Ann Perezu. Rathimo-inĩ Ngai. Thank you. Ararĩ mũrata wake wa hakuhĩ, njũĩ no aremwo nĩ gũkĩũmĩrĩria no wega no gũkĩũmĩrĩria tondũ ũguo nĩguo Ngai atuĩte. Hena mũthuri ũngĩ haha nake marathoma nake kanitha na no mũini no nake no uge kiugo kĩmwe. Thank you mũno nĩ tondũ wa kanya gaka. Mbere nĩ kĩeha kĩnene gĩtũkorete ta ini na njarĩria aini othe makĩria aini a Mesia ona aini aya angĩ akũrinũ nĩ atĩ nĩ ũhoro wa kĩeha na Mesia witũ gũtirĩ ũndũ atoĩ. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ tũgĩe na ũhoro wa kũmanĩrĩria na tũgĩe na ũhoro wa kũnyitĩrĩra family o kũrĩa guothe ũrĩ wĩ mũini. Family ĩno nĩ ĩtwetereire nĩgetha tũmĩnyitĩrĩre na nĩgetha tũtirithũkanie nao nginya harĩa tũgũkinya. Ngai witũ amũrathime mũno. Thank you. Thank you. Aini nĩ wega maumĩrĩrie tondũ ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Hena mũthuri ũngĩ haha nake no mũini na ndĩmũĩ mũrata wa Kamau mũno. Kwĩragwo njĩra ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka kwoguo nake ndangĩkĩaga kiugo kĩmwe angĩkiuga.
nĩngũmũgeithia na ngĩthi cia andũ wa Mwathani mũrĩega. Na ndĩ mwega, ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ, na ndikĩrĩ na ũru. Ndĩ mũini na thĩinĩ wa kanitha ũrĩa Esther na mũthuri wake mathomaga, ona niĩ nokuo ngoragwo, koguo tũkoragwo tũgĩtungata hamwe, koguo nĩ arata makoretwo me hamwe na ithuĩ. Tũthomaga mũthenya wa Juma na kũrĩ Sabbath ya ĩno ĩrarĩ ho nĩgetha aroke kũhurũka ira. Arĩ o mwega na ndarĩ na ũru, ona okorwo ndarĩ na hinya ũrĩa wĩragwo, ndarĩ na ũru, ona no twamũheire rwĩmbo na akĩina, na ngoro yake nĩ aikarĩte ekenanĩire na andũ othe arĩa tũthomaga hamwe nake. Na ona tũgĩcoka kũigua riboti atĩ ningĩ nĩ arahurũkire, ũndũ ũcio nĩ ũratũgĩtĩire hinya, ona gũtuĩka ithe witũ ndakĩagĩte maũndũ agĩkorwo atũmanĩte. Koguo tũtirĩ na ũru, nĩ tũramenya njĩra ya Esther nĩ ĩrathondeketwo wega, na nĩ tũĩ ona ithuĩ twatũũrio thingu, tondũ ararĩ mũirĩtu kana mũtumia wendete Ngai, ona ithuĩ no tũkonana nake. Ithe witũ amũrathime. Amen. Thank you. Ucio no ararĩ mũtungatĩri wake kũrĩa aragĩthomaga, na nĩ wega. Twĩna mũini ũngĩ ũgwĩtwo Simon K. Simon K onake ararĩ ũmwe mũrata wa Esther wa hakuhĩ mũno, na ũkahaha Simon K nĩgetha ũkĩgwĩte o kiugo kĩmwe nĩgetha ũkĩre aini ũrĩa gũkĩrĩ. Mũrĩega inyuothe, inyuĩ mũratwĩrorera. Niĩ njĩtagwo Simon K na nĩ ndĩkinyirio na niĩ gũkũ kwa Esther, na niĩ ndĩrarĩ mũndũ wa mbere kũmaka mũno. Actually Daudi nĩndĩrakũhũrĩire thimũ mũthenya wa hwaĩ tondũ ndĩramakire mũno, tondũ niĩ ndĩraiguĩte ndwari ya Esther na ndagĩ confirm ũhoro ũcio, ona ndĩrapost ndĩrambia kũhũrĩrwo thimũ o ta ũguo ũrahũragĩrwo, na nĩkĩo ndekinya gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkĩigue from family, mũthuri wake na mamu wao, na nĩ twakĩigua ũhoro ũcio nĩ wa ma. Rĩu ũndũ ũrĩa ngũmũria nĩ mwĩtĩkĩre ũguo gũthiĩte na to take heart, tondũ maũndũ mothe magĩkĩkaga na gĩtũmi nĩma, na Ngai arekire ũndũ ũcio na gĩtũmi. Maandĩko matwĩraga gũtirĩ ũndũ umaga Ngai thutha, ũguo ũndũ ũcio wĩkĩkĩte Ngai nĩ aũĩ, na ithuothe twĩragwo atĩrĩrĩ, he rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ũguo na ithuĩ njĩra ĩyo nĩyo tũrorete, na ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ na mbere ku update andũ, tũkĩmeraga ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ũhoro wĩgiĩ mĩcemanio na kĩ, maũndũ macio mothe nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũma-update. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩtĩkĩre tũnyitĩrĩre family ĩno, na ihinda rĩrĩ mena ihinda iritũ. Ngai amũrathime mũno. Thank you. Ngwenda gũcoka ũka ũrĩa hena mũini ũngĩ wĩ haha, onake nĩ okĩarie ndagĩka o ĩmwe. Nĩ okĩarie ndagĩka o ĩmwe ihenya. Mũrĩega, ndirĩ na ciugo nyingĩ cia kuga, nĩ njutĩtwo nĩ gĩkuũ gĩa Githithi, no ndĩ na wĩtĩkio na ma atĩ ona rũrĩmĩ rwake rwatiga kũinĩra Ngai gũkũ thĩ, no rũkamũinĩra matu-inĩ, tondũ nĩ arakuire na njĩra ya ũtheri, na nĩ ndetĩkia Ngai ndahithaga njĩra ya mũndũ wake, nĩ akamwarĩra njĩra. Nĩ twaigua mathĩ nĩ onirio njĩra ya Esteri, no nake nĩ areharĩrĩirie. Nĩ ũrĩa ingĩhoya nĩ tũikare twĩtĩkĩtio na ithuĩ twĩtheretie ngoro citũ gũkĩra na gũkinyanĩrio nĩ kĩama, na tũhoere family na tũmanyitĩrĩre, ona ini twĩrutĩre ithuothe tũtuĩke a kũnyitĩrĩra ũmwe witũ. Ndirĩ na ciugo nyingĩ cia kwaria. Thank you. Acio nĩ aini arĩa mararĩ arata a Esther. Niĩ na niĩ tondũ ngwĩciria tũgũkinyia ũhoro ũyũ hau. Esther nĩ ararĩ mũrata wakwa mũno mũno, na nĩkĩo nginya ndĩroire kamweke gaka ka rĩrĩa ndĩramenyirie ũhoro ũcio nĩguo kũrĩ. Niĩ na Ngaĩra twanaria maũndũ maingĩ mũno, na nĩkĩo ndĩroire kamweke ga gũkorwo nĩ ndĩrarĩ wa mbere gũpost itegwĩtigĩra kũringana na ũrĩa twaraumiranĩtie ngoro nake. Nguga ũũ, Esther ahurũke ũhoro, no nake hurũkaga ũhoro, Esther nĩ atiga ciana, na ciana icio acitiga na mũthuri wake. Thaa ici mũthuri wake no aremwo kwĩgarũra, no aremwo gwĩka ũndũ, na ti atĩ mũtũrĩre wa ciana nĩ ũgũkinya mũico, no ũgũbatara gũthiĩ na mbere. Nĩ ngwenda njoe kamweke gaka, mũndũ ũgwĩtwo Kamau arĩwe mũthuri wa Esther, eyũmĩrĩrie, etĩkĩre gũtũhe namba yake ya thimũ. Tũtikũhũthĩra ya mũndũ ũngĩ kana page yao kana ũ, tũkũhũthĩra namba yake we mwenyewe, namba ĩrĩa ũngĩtũma mbeca ho no kwamũkĩra,
na mbere ungenda kumenya makiria tondu tutinaria maundu mothe no igwa ngina mathi ni arauga ni aronetio gikuũ kia Esther. Tutinaria maundu maingi, kanitha ni mauga ni mariirio horo ucio. Tutikwaria maundu maingi. Esther we mwene ni arehaririirie na arauga ni egwika igongona riake ria muico na ni mundu gwitwo Simon K ni auga ni tukumwira uria gugukorwo gugithie na nima ni tukumwira tondu tungiaga gwika uguo mundu gwitwo Esther araugite na areririte muthuri wake ithue tungikorwo turihia na tondu ithue ni ithue tuyu uhoro uyu ri ithue no ithue tugubanga ne tureciria ta tugucamania haria Bruce Spring muthenya umwe uria tukuga ni uriku muthuri wake na family moke hau na kanitha na ithue aini ithuothe tukorwo twi hau muthenya uria ugubangwo tondu gikuũ kirakirekeira umuthi niguo tugukorwo na mibango kuma hwaini koguo mitandao-ini itu ni tugukiuga uria guguthie. Ngwendaga mundu gwitwo Kamau aheane namba yake ya thimu ni undu wa uteithio uria ungiteithia family ino ni undu wa mathiko maya na ni undu wa ciana iria ciatigwo tondu no twage gwikirira muno mathiko no ciana ciagitigwo na ni igabatara guthie cukuru ni igabatara gwika maundu maria mekaga. Esther na ciana cigana? Sorry. Esther na ciana cigana? Twina ciana 6. Esther ena ciana 6. Ciana icio 6 ciatigwo moko-ini ma muthuri wake. Koguo na ithue ta macambiki ma Esther ni turabatara kunyita itemi tumateithie na njira iria yothe tungihota. Ciringi yaku tutikumeira igana rimwe 500 10,000 o kiria giothe uguteithiriria nigetha family ino ikare wega. Ngai ni egukorwo nake akingirira muturire waku akurathime na nikio ndirenda kuya kamweke gaka tutigakiarie muno nigetha mundu gwitwo Kamau utuhe namba yaku ya thimu no twire uria ungioneka oneheria ngina thimu page ciaku winacio cia Facebook ciaku utuhe nigetha mundu wothe ungikorwo agigubatara tondu nae wi muini nigetha mundu agubatare na akuone. Thengiũ tuhe. Thank you very much. Namba yakwa ya thimu ni 0720 45 82 80. Kenjokere ringi 0720 45 82 80. Iyo namba niyo yakwa na ingitua guthoma ithomaga William Kamau Wangui. Wathie Facebook njitagwo Kamau Ebeneza, wathie YouTube njitagwo Kamau Ebeneza. Uguo maritwa makwa ni macio Facebook na YouTube. Mesia murathime na mwike maundu mega. Thank you very much. Thank you. Ucio niwe muthuri wa Esther na heana namba yake ya thimu. Koguo uteithio wothe ungienda guteithia family ya mundu gwitwo Githithi ukuhitukira through thimu yake tondu uguo niguo macirite ta family nigetha maundu mothe makorwo me mega na twauga ni tukumumithia mibango o uria iguthie na mbere na gukorwo. Ngwiciria ngurikiria uhoro ucio hau tutigirire ni twanyitirira family ino. Umuthi ni family ya mundu gwitwo Githithi no rucio no ukorwo ni family yaku angikorwo we ni ukenda kunyitirirwo riria ugakorwo ugibatara wina gathina nyitirira family ino ihinda riri na kiria urutaga ni kihingagiriria thina guke gwaku urute guku ugikirathagĩra kihingiririe thina guka gwaku. Ngai wa muoya murathime ni tumwendete macambiki maitu na Ngai amutungie munyaka wa Jerusalemu. Amen.